mahe maundu ndirenda twicirie uhoro wamo, akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciumie andu na wa kuhonanagia mirimu yothe ona ndwari ciothe. Gutiri murimu utahonagwo ona wi wa ndira, gutiri murimu utangihonwo ona wi wa kihumo. Gukuringana mukuigiriri moko no. Nindirikanaga ni hari pastor mwe twakoragwo nake Kawangware. Inyuĩ mutiũĩ ona andũ a Kawangware matiũĩ. Nĩokire wabici akinungaga na nĩ mutumia. Akijira Bishop ndigũconoka na ndikũigua thĩna gũkuonia mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhana. Ngĩmwĩra ndũkaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Kuma magũrũ-inĩ haha nĩ ironda theri, ironda ciĩna thithi, na kũngĩ kwarĩ na igunyũ ciĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa warutĩra wĩra mũritũ nĩo makoragwo marĩa mbere kuoya kĩboko, na ndũkanamake kana ũkue ngoro, tondũ nĩwe na wĩra ũyũ ũngĩaga gũtengerio nginya nĩ arata ndũngĩrũgama ona wĩ mũrĩithi. Rĩrĩa ndamuonire ngĩamba ngĩmaka, na ndingĩmuonia nĩ ndama, na ndĩraria ũira ũrĩa wĩ wa ma, niĩ ndiethagĩrĩra ũira. Ngĩmũhoera ndurĩtie maru wabici thutha wa gĩthomo, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, akorwo nĩ ũhete hinya na wathani wa kuhonia nginya mĩrimũ ĩno ya ndĩra, tondũ ndĩ mũgeni itũũra rĩa Kawangware, nyonia kana twĩ hamwe nawe na njĩra ya kuhoneria mũtumia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra oiga ameni, akĩnjĩra ndadi ndũhoeire. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩkirie. Ngai akĩreka ironda icio ciume na ihone, na Ngai akĩmũhonia nginya ona ũmũthĩ. Nyũmba yawe ĩgĩtũngana, nyũmba yao ĩgĩtũngana, makĩũria ũũ nĩ atĩa kũrĩa ciarĩtwo, ũũ nĩ atĩa. Nĩ harĩ brother yake twaririe nake arĩ bũrũri wa kũraihu, ngĩmwĩra ti niĩ nĩ Ngai. Akĩnjĩra nĩ ngwenda gũgũthondekera maũndũ mothe ũke bũrũri wa Amerika, mũtumia wakwa atũrĩtie mũrwaru mũrimũ ta ũcio my sister in law ararĩ naguo. Ngĩmwĩra ndirabatara gũka, Ngai ũrĩa ndungatagĩra ndĩ gũkũ nowe Ngai ũrĩa wĩ kũu. Mwathani arogocwo. No kũhoya tũkũhoya, na tũkĩhoya na mũtumia wa mũtungatĩri ũcio arĩ o mũtungatĩri wa kanitha either AIC, ACK, makanitha macio, akĩhona. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩtwa ya tũhũ ĩkĩonekana, niĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, gĩkĩ kĩgongona ndikoima na gũkũ, ndikoima. Ngĩmwĩra kau nĩ kanua. We nĩwe wa mbere ũgũkorwo ũgĩthũkia andũ meciria, tondũ nĩ ũcamĩte Ngai wa gũkũ. Reke hũthĩre mĩrĩ tondũ ndareheirwo ndũmĩrĩri ya mĩrĩ no ndiamwĩrire. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru
akakijira ni wona mirigitu ahana ngimwira macio ni maheni. Ngirehero ndumiriri ya Pastor Lucy na ndiamwirire ingimenya ni ya maheni ndirakwira yake he bata. Nona Pastor Lucy ekaga ngimwira macio ni maheni. Mwathani arogocwo. Ngirehero ndumiriri ya Mwai ndiriga andu aria mahuthirirwo. Nona Mwai ekaga ngimwira macio ni maheni. Ngimwira ni njui roho ria urakugia. Roho wa religion warikia kuma mundu ciirirageria gutwarana na Jesu, na no ende arutwo mainuke mucie mathie magako tondu niwe wahonio na niwe wina kiama ndagika-ini ino ni arenda kwigwatira urithi. Ngimwira ndwigwatagirwo guo na guthukia maritwa mandu, ndwigwatagirwo guo na guthukia andu aria angi ngoro kana meciria. Ni njui roho ria wi thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ni uria religion yahonio erire Jesu ni ngwenda gutwarana nawe o kuria guothe uguthie. Jesu akimwira inuka mucie, wambe uthie wiyonanie kuri andu anyu tondu thina ucio wa religion guikio githaka waimite kuri andu ao. Mwathani arogocwo. Ucoke waima kuri andu anyu ukinye makinya maria magireire uthie kuri muthinjiri Ngai, uthie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo. Mwathani arogocwo. Nituratwarana. Ngimwira thina ucio niguo urakuria na niguo gukweheria haha, na menyerera muno ndukanage gukinya kana gukinyia. Wi muriithi na we mutungatiri ndukanakene riria ruru rurahurunjuka, ndukanakene riria ruru ruraikaikania utekumenya na utegutaukwo, no kena no canjamuke riria ruru rucokaniriire. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka mawira maria ndutire Ngai ucio ni wira umwe ndirikanagia Ngai. Ririkana Mwathani, ona bara ya rituha nindahoire ng'ania na makihona mirimo miuru na ngimahitha kigongona-ini gutari mundu uri wamenya kana mundu uri weciria. No riri ona manjorota ndimorotaga, ona mathinikania ndimathinikanagia, ona mandehera roto cia maheni nindimarungaga. Kamera hihi uguo tiguo kuri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu hinya uria tuhetwo ti hinya wa kwananga, ti hinya wa guthukia, ti hinya wa kuhurunja. Hinya ungikorwo umite kuri Ngai ndungithinikania ngoro ici. No hinya umite kuri mundu ni uthinikanagia ngoro cia andu a Ngai, tondu niguo ureyethera njira nigetha uikarire giti wega, niguo ureyethera njira nigetha ugie na miaramano na andu othe makoragwo mahonetio, andu othe makoragwo mohoretwo, andu othe makoragwo moimite cioho-ini. Mwathani arogocwo. Nituratwarana. Jesu akira arutwo ake ndamuhe hinya na wathani. Mirimo ya irumi andu meciragia ndihonagwo, no nie njitikitie Ngai uhonanagia mirimo ya mithemba yothe. Kana ni kirumi kiu mugaga gitithiraga. Angikorwo ni Ngai nie njoe ni githira. Bwana asifiwe sana. Njoe ni gikaga atia? Njoe ni githiraga. Niguo kire andu kuma itura ria Kino ndi ku session ndakoragwo nayo Kawangware, ndio no igugicokereria with time. Bwana asifiwe sana. Mutumia agiuka akinjira nie ndi muira muthuri wakwa ndakomaga, tondu kirumi kiria atigirwo ni ithe erirwo egutura hingurite maitho muthenya no tuku na ndari kindu akona kiega kana kiuru. Ngimuria nigetha uhoro ucio uke hau ri
nĩ atiekĩte nĩ acereirwo nĩ kũruta mbeca cia baba cia thibitarĩ na nĩ atarĩ na rĩu akĩrumwo kĩrumi kĩũru mũno akĩrwo na ndarĩonaga ndarĩamũkagĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke ngwĩre ũndũ, kĩrumi kana mũrimũ ũrwaraga mũno ũngĩwĩtĩkia. Tiga gwĩtĩkia arthritis ĩyo, tiga gwĩtĩkia diabetes ĩyo, tiga gwĩtĩkia cancer ĩyo. Mũthuri ũcio agĩgĩtĩkia mũciari na kũruma nĩ warumĩka. Agĩũka tũkĩhoya, ndirikana kana kwarĩ Tuesday kana mũthenya wa Thursday, no ndĩkĩigaga rekondi wega. Haleluya. Agĩthiĩ kwĩ mama we akĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrahoeirwo na rĩu ndĩna thikũ 4 ngomete ngang'orota. Mama we akĩmwĩra ũcio nĩ ũgũrũki. Atĩ ũcio nĩkĩ? Gũtirĩ kĩrumi gĩthengaga. Mwathani arogocwo. Akiuga nĩ ngwenda gũthiĩ kuona mũtungatĩri ũcio. Akĩrehwo nĩ mũtungatĩri wĩho wokaga, mũthuri warĩ ũguo we agĩũka. Agĩkorwo nake mama we arĩ na thĩna wa kĩhu. Ndenda gũkwĩra ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Arĩ na thĩna wa kĩ? Na etĩkĩtie gũtihona. Arĩ na kĩronda gĩtathiraga haha. Kĩronda kĩnene mũno. Kĩronda ũngĩrora ũguo ona ndũngĩhota kũrĩa kĩndũ. Na kĩronda kĩranunga. Akĩnjĩra ingĩtĩkia kĩrumi nĩ gĩthengaga ũngĩthengia gĩkĩ. Ngĩmwĩra tinie. Tarekei ndĩmũhithũrĩrie hitho. Gũtirĩ itũũra andũ mahonirio ta itũũra rĩa Kawangware. Gũtirĩ itũũra rĩaringirwo ciama nene nĩ Ngai ta itũũra rĩa Kawangware. Ũcoke wĩcirie Saitani nĩ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra niko tiga kũmaka, gĩkĩ gĩa kuona ndikũhoera no maguta ngũitĩrĩria inuka. Okire haha na mbũri yahe kũnjĩte ũguo ĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩbũri kĩnene ta kĩrĩa ndareheirwo nĩ athuri a gũkũ na Ngai amũrathime. Tũmaguta no ndĩrarugĩrwo nyeni na tuo. Niĩ ndirĩa maguta ma nduka-inĩ ndĩa tũu twakĩrĩa twa mbũri. Ndũkorie nyorokaga nĩkĩ? Nĩ gwĩceka. Mwathani arogocwo. Ndĩa macio ma mbũri. Ũguo no ngĩũka gwaku ona ndarora irio icio. Ũmenye ndũrugĩte na mambo. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa mũthuri ũcio ahonire na agĩtĩkĩra kũhonoka, agĩtĩkĩra kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai. Ngai ndũkanareke ngoro ĩno yakwa yambarare kana ĩtũgĩre nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndĩyambararie kana ndĩtũgĩrie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Mwathani arogocwo. Hinya na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ wa gwathaga ngoma thũku na kũhonanagia mĩrimũ ya ndĩra na nginya na ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ kĩrumi gĩa kwanyu. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ thĩna wa kwanyu. We wĩ mũrathime na ũndũ ũcio ndũgakuohe meciria. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ndũgakuohe meciria. Nĩ twagĩire thĩna na andũ ana haha ũguo Kitui hanini. Arĩa twarĩ gũkũ njatha-inĩ mbere, he mũirĩtu wokĩte haha ũguo wainaina atahotaga kwaria. Arogetwo nĩ mathainũ. Na rekei ndĩmwĩre, haha nĩ tũrogorete andũ a Ngai. Haha nĩ tũrogorete. Ona kwĩ ndĩrageragia gũtuĩria kana rĩtwa rĩrĩ gĩthirĩ nĩ kũrĩ kũndũ rĩrĩa athiĩ kũhũra mbũgũ. Ndĩrakora kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ mbũri nyingĩ, mahiũ maingĩ na ũtonga mũnene. Ndoiga nĩ ũtonga nĩ ngwamũkĩra wa kĩhumo gĩa. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa kĩhumo gĩakwa nĩ ngwamũkĩ. Mahinda marĩa mũirĩtu ũcio horeirwo, tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiakorogete gũkũ, ndakorirwo haha nĩ atungatĩri a kuma Kitui. Makĩnjĩra
mwiri tu ni umoi ni ndeciragia moka gucokia ki na ngathondeka iromo ni ndo akafahasa mwathani arogocwo titu othe tukaga haha twina thayo tufahasa tukaga namba ngimera ini ndimui niokite guku kanitha na tukahoya mutugatiri makijuria atiriri roho ucio wa murutire ri wa utwarire ku ngiona haya we hindi takona kada yetagwo thuita na ndianyitanagia tondu thuita ngikoimukania ri ni uguikara ini thuita kana ni wainaina ni waragia ta muthuri ngita wainaina tandehera mai ma kunywa athio matiga utice ni menyire nia Bwana asifiwe sana wainaina ri muhoi Ngai njiguire makibangira haria no nginya uge kuria roho ucio watwari Bwana asifiwe sana ngimera ndaucokirie kwanyu mucie tondu kuo oimite akijira ni wakihitirie we na nduri mundu wa Ngai tondu roho ucio wari wa mutumia wakwa riu murimu uyu woimire muiritu uyu riu wanyitire mutumia wakwa ni wahitirie ubatie guthitangwo ngirigo daimono ithitanga guku mwathani arogocwo ngimwira Ngai aguteithie ukwendaga atia pastor ni wahitirie muno tondu kuma hindi roho ucio woimire muiritu uyu niguo kanitha wakwa wathirire uguo batie kumenya uria ugwika ngimuria ugukite na thayu kana ugukite na mbara akiaria giikambani ndia kigiri uri igire no ni toigiri atiriri ni ndihariririe maundu mo ni ndihariririe maundu ki no ni ngwetereire ki rekei twari ngwetereire ki ngwetereire kabahasa tondu mori wa ithe itu ria ndahoira ha ni aho no wareherwo maundu mangiona toina kuria mekite atia moimite kira Ngai haha riu he ugi tondu riu andu ani ndenda kumonia thayu gikeno na ndimonie uria roho wa Ngai ekundeithia ngimwira ndukamake niwendete mutumia waku muno ni ndimwendete kanitha wa Ngai riu kanitha na wathirire tondu roho ucio ri wari na muiritu ucio ri ndahetwo ni mundu mugo wa gwita andu ni na nihoyagira nginya CD cia andu hindo ni CD cia koragwo ku na nihoyagira nginya Bible cia andu riu ri maundu maria mothe ndekaga ri ndamahocetie hari muiritu uriku riu ndirakuhe thiri ta mundu wa Ngai ngirwa atiriri ona wetha kamuremboi kana kamwanai uhocie daimono ciaku ha kanitha ni uguthere Bwana asifiwe sana oi ngimwira tathikiriria no thikiririe muno mutumia waku ni ekuhona tondu guo niguo roho wa Ngai oiga no kanitha ndwicoka moko-ini maku coka mugunda ukarime no twirie kirira hari nga utwirie kirira hari Ngai Ngai witu arotuteithia tondu twina hinya munene makiria ma uria thi reciria wewe na hinya munene gukira uria nginya na andu anyu mareciria Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwega ona gwitu mucie gwitu ki heki mwana kia my brother kiambiriirie kunene hakiera giki kinene katigwe njuguna gigikura kiera giki kinene gigi digera njuguna rute iratu toni ari toni ndutu ata gutucokia na thutha kundu kuraihu mwathani arogocwo brother irongo toka na ko ina thogithi ndaruku ni haku taruta kiratu kimwe no rute thogithi ikawa ina tuthogithi tuthakate ona giaku to githaka no Ngai ona reke ogwe tokaga na iratu closed mutungatiri ona gaku kari okehire
Bwana asifiwe sana. Kiara giki gikiambiriria gukura. Giki gikiambiriria tirwara kiara gikineneha gigikira ici ingi. My brother akihurira thimu akija muruguo ni murwaru wi na turamutwarire thibitari na kiara giake ri riu kirathio gigitunguhaga ngithi ngikiona nginya na kiambiriria kuhura kona ngiona kiarikia kuhura kona ri gicoka ningi giethera. Bwana asifiwe sana. Kiara gigitunguha na gikiambiriria gwikuria na gukura. Ngimwira tiga kumaka. Mrs. Irungu mwathani arogocwo. Konde maguru maroragwo we ndungionire mundu. Konde maguru maroragwo. Wari na thogithi. Ndikio. Oginyo koro wari na thogithi brother Irungu. Athuri mwathani arogocwo kwa hindi turiuka guthoma twi maguru matheri atatare nginya thogithi. Haya kiara giki gikiambiriria kuneneha na gikineneha gigikinya haha na gikiambiriria kwana ta kingiikuruka. Ithu turi urutani-ini Irungu ikarathi no atumia ni omiriria Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tumia no mamageria maundu maingi. Nindetekia kire kigiragia Irungu arekereria Mrs. Irungu tondu gutiru mundu ungikwenda na kiara kiu. Ngiririkana uyu ni my brother niwe mukuru uyu ni mwana na thina ni woka urabatara uthinjiri na uriithi. Ngimwira tiga kumaka my brother ona ndukamutware thibitari ringi kiara giki ni gikuhona na ni gigucoka nomo. Akijira giki riu no kihonire ni mahoya. Ngimwira ihinda kwira atiriri ni giguikara uria kiagiriire. Ngigeria gwiciria wira uria Ngai atwihokeire ngona ni ithui tutautaukago ni ithui tutarumagirira kiugo kia Ngai uria gitarie ni ithui tutarumagirira hinya wa maandiko tondu maandiko ni mari hinya wamo. Mwathani arogocwo. Jesu akigaira arutwo ake akimera ni amahe wathani wa gwathaga ngoma thuku. Ambararia moko maku na iguru o wikarite thi tondu wa tha cia Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai. Hinya uyu wa gwatha daimono, hinya uyu wa gwatha mirimu, hinya uyu wa gwatha ndwari ndawerekeria moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Hinya uyu wa gwatha mathina, hinya uyu wa gwatha maruo ndawerekeria rurimi-ini rwaku. Rurimi rwaku ndarwitiria hinya wa wathani rwathane mirimu-ini na ruiguo, rwathane mathina-ini na ruiguo, rwathane ndwari-ini na mirimu-ini na ruiguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ni tondu wa hinya wa thakame ya gaturume rurimi rwaku ndirutheretie na ngarwamura. Aria othe urihoyagira na aria othe urihunjagiria na aria othe urihoraga ni mariohokaga thiini wa ritwa ria Jesu tondu twina hinya na wathani. Ona gwaku mucii maundu maria makugitiire hinya umaririe na rurimi rwaku ni meguguthengera nigetha ritwa ria Ngai rigocwo tondu ni tuhetwo hinya na wathani uria utari hindi ucenjagia na uria utari hindi ugarurukaga. Ngai tondu ni Ngai moko macio maku ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo
Ũngĩkaigĩrĩra mũrũaru agokĩra akahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtua mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Moko macio maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya gatũrũme na ndametĩria ũtorania wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, biacara ĩyo ndũrabatara gwĩta mũtungatĩri. Mĩigĩrĩre moko na wĩtĩkie atĩ nĩ gũtherema na nĩ gũthiĩ na mbere. Mũciĩ waku nĩ ũgũtherema na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũtũũro waku nĩ wacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Hinya na wathani Ngai ũrĩa tũhete kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ twawĩtĩkia na nĩ twawamũkĩra. Nĩ twawĩtĩkia na nĩ twawamũkĩra. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩingĩraga kuo marĩ arũaru, Jehova nĩ ũrĩ mahonagia. Jehova nĩ ũrĩ macokagĩria muoyo. Jehova Ngai kĩgongona kĩama arĩa marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mateng'eretio nĩ macira, nĩ ũrĩ mahũmũraga na ũkamahotanĩra. Giria andũ aya maithori nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Giria andũ aya maithori tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ njetereire ũira mũnene kuma tũnua-inĩ twa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩama. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa nyoka nĩ twaũingata na twaugĩrĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Maroho ma andũ arĩa makuire twamatha makome tũburi-inĩ. Ndaregana na iroto ici. Ndaregana na iroto ici. Ndohora andũ aya iroto-inĩ cia tũburi-inĩ. Ndamatigithũkania na maroho ma andũ arĩa makuire. Ndamohithania na arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa tũratungata Ngai nao na tũkagoca Ngai nao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai ũrogocwo mũno. Roho wothe wa kĩũnũhu, roho wothe wa wara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, roho wothe wa ũhinga nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũkararia, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria Roho Mũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, roho ũrĩa ũtacenjagia, roho ũrĩa ũtegarũraga, roho ũrĩa ũrũgamaga warĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Ndarekererie hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya mũrĩithi mwega. O ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ me haha mahonio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ moima irumi-inĩ cia ndĩra, nĩ kũrĩ moima mĩrimũ-inĩ, nĩ kũrĩ moima ndwari-inĩ. Wĩgocithie ndwari cia kuma kusimu, ndwari cia kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ ndaregana nacio, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaigĩrĩria maroho mothe ma mathĩna, roho wothe wa cioho cia mathĩna nĩ ndaugĩrĩria, nĩ ndaugĩrĩria, nĩ ndaugĩrĩria. Nimesema fire, nimesema fire, nimesema fire, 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 fire in the mighty name of Jesus. Thank you Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Hinya waku ũhorana. Nĩwe waũrekereria. Nĩ wohora andũ aya mathirĩ-inĩ. Nĩ wohora andũ aya mĩrimũ-inĩ.
nĩũhete hinya na wathani ndarogamia wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgamie ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njehereria ithukĩ ciothe, thikĩra marima mothe nĩgetha hĩtũke nĩ tondũ wa wĩra waku. Wewe Ngai, nda cia atumia aya itikũhunithia, maciaro mao matigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twanĩrĩra twoiga we Ngai, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria mĩrimũ yothe, twoigĩrĩria wonje wothe, twoigĩrĩria wonje wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Limbo sikaridaya laina sikaribasikuna. The mighty name of Jesus.
Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga tonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me iria-inĩ ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na makanitha makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme na arĩa methambĩte na magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe nĩ makagomana arĩ Ngai
cia nathi na cia tumwa na ciana cia roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesu ebere magakũnjũrĩrwo Amen. Ugai amen. Horera Jesu ituruhirwe. Maandĩko maroiga agĩgĩta arutwo ake arĩa 12 moke harĩ we. Akĩmahe wathani ndũkambe gũikara thĩ. No ngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho no ũkĩ ũkĩrutaga tũgĩthomaga. Igongona rĩa gũcokia ngatho no ũthiĩ na mbere na kũruta. Arĩa menarĩo ndũkaigue wĩna thĩna. Akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciumie andũ na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Mwathani arogocwo. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ũguo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndambararia igongona rĩrĩ rĩa ngatho na kũrĩ we. Andũ aya makĩrĩruta reke mũndũ amũkĩre o ũndũ ũrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Nĩtiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui ndacokia ngatho mbere marua mabata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ikerigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaga rĩa goro. Ndambaragia thiage na ũgĩgĩcera ũtoka wakwa nĩ wanjĩrire wetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga Baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire wetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga Baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga na
niĩ ndũre tena niĩ ndũre amen hallelujah tuhetwo hinya na wathani wa gwatha mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩndũ ũratha nĩ kĩndũ kĩrungu, nĩ kĩndũ kĩrungu. Ũguo mĩrimũ ya mĩthemba yothe twĩna hinya wa kũmĩatha. Mĩrimũ ya kĩbaba ĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Mĩrimũ ya arthritis ĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Mĩrimũ ya cancer ĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ yothe ya diabetes twamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ ya high blood pressure yothe nĩ twamĩrega na nĩ twamĩatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ngĩkorwo wĩ gũkũ wĩna thĩna wa nda ndoiga wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndatha mũrimũ ũcio wĩ naguo ũkume ũcoke kusimu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five. Mwĩre niĩ na nĩ ndaigua nĩ ndahona. Niĩ ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Mathayo cigana? Kwambĩrĩria ha? Rĩu twĩ raini ya kerĩ. Haleluya. Na rĩrĩ marĩtwa ma atũmwo acio 12 nĩ maya. Nĩ marĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai tondũ nĩ tũciraga. Simeoni nĩ atũraga. Nũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Simeoni. Haleluya. Haya. Petro nĩ atũraga. Nũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Petro. Aya mũtimahũrĩre rũhĩ, Mwathani arogocwo. Anderea nĩ atũraga na mũrũ wa nyina. Nũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Anderea. Mũtiuge twĩho na uge na hinya. Haleluya. Jakubu nĩ agĩtũraga. Mũrũ wa Zebedi. Mũrũ wa Zebedi James no ngagĩtũraga. Nũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa James. Haleluya. Ugai twĩho. Tũhũthĩre ũrĩa Jakubu ahũthagĩrwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Johana? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Philip? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Baritholomayo? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Toma? Nĩ igana mekwenda kũrũgama ta Mathayo? Ũrĩa warĩ mwĩtia mbia ciake no akĩhono, na Jakubu wa Alufayo na Thadayo. Mwathani arogocwo. Na Simeoni ũrĩa warĩ Mũkanani na Judasi. No kwenda kũrũgama ta Judasi Mũisikariota? Pastor Luce no akĩigua na maruta ũira kanitha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio na Juda na Judasi. Ũguo ndũkainage rwĩmbo rwa kũmenyera tondũ rĩu wega twĩho twĩho. Nũkwenda kũrũgama ta Judasi twĩho twĩho. Mwathani arogocwo. Ũgathikagĩrĩria wega. Mwathani arogocwo. Ũikarĩte thĩ ũguo mbararia moko maku na igũrũ. Ngai arutwo aku matitũraga. No kiugo gĩaku kĩ muoyo na nĩ gĩtũraga. Twarũmĩrĩra kiugo gĩkĩ Mwathani, ũtwĩtĩkĩrie tũrũgame ithenya-inĩ rĩa arutwo aku. Twĩtĩkĩrie tũrute wĩra ta ũrĩa arutwo aya marutire. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩrie kũruta wĩra ta arutwo aku. Maruo marĩa magereire thĩinĩ wamo nĩ ũgũtũtoranĩria. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega.
ndagutia muno mwene riri, ndagutia muno mwene thayo, ngiguthaitha witikire tugutungate makiria moria watungatirwo ni atumwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndi kuri mekwamũkĩra roho ta wa Simeoni, ndi kuri mekwamũkĩra roho ta wa Petro, ndi kuri mekwamũkĩra roho ta wa Jakubu, ndi kuri mekwamũkĩra roho ta wa Johana, no kuri mekwamũkĩra roho ta wa Filipo, no kuri mekwamũkĩra roho ta wa Bartholomayo, Alufayo na Thadayo na Simeoni uria Mũkanani, na no kuri roho mũru ũgũtonya thĩinĩ warĩo kwamũra mũthenya wa ũmũthĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Judasi Mũisikariota. Ndatigithũkania andũ aya na roho wothe wa kũmanyarira, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia hinya waku na kiugo gĩaku nĩ kĩnene thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathereria andũ aya marĩtwa mao marũgame ithenya-inĩ o mũndũ rĩo ũngĩ, nĩgetha wĩra waku ũhũthe na ũrutĩke. Nĩ kũrĩ ũkwĩhokera iheo itiganĩte, nĩ kũrĩ ũkwĩhokera iheo itiganĩte. James ndarĩ hĩndĩ amũkĩrire kĩheo kĩa Peter, ona ndarĩ hĩndĩ amũkĩrire kĩheo kĩa Johana, tondũ wĩra ũyũ nĩ mũgae Mwathani, wĩamũrĩre andũ aya Ngai, ũkanĩgetha ũtwamũre na rĩamũra rĩa matu-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe maku makusimu, tugetigithũkania na roho mothe na maroho mothe ma Judasi ũrĩa wakunyanĩire Mwathani, arĩa mangĩkunyanĩra kĩgongona gĩaku na arĩa mangĩkunyanĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ twĩtigithũkanĩtie nao Mwathani. Ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, o mũndũ amũkĩre hinya na Roho Mũtheru wa mũndũ ũrĩa eriragĩria kũrĩ megũtungata ta Petro, kũrĩ megũtungata ta James, kũrĩ megũtungata ta Thomas, nĩ kũrĩ megũtungata na njĩra nditũ ĩrĩa werekeirie. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai amũra atumia aya, amũra athuri aya, ndamehokera iheo cia ũrĩithi na ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũmũtongorie, riri wa Ngai ũmũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Simeoni ndatũraga, Petro ndatũraga, James ndatũraga, nĩ ithuĩ twĩ muoyo. Twamũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, twamũkĩra hinya wa ũtoorania wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, ugai nĩ twamũkĩra, ugai nĩ twamũkĩra. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, marĩtwa ma andũ aya matikũũrĩra thĩ, ũruti wao wa wĩra ndũkũũrĩra thĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao mĩtambo-inĩ, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, othe ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa kuohorana, amũkĩrai hinya wa kũhonania, amũkĩrai hinya wa ũrutani, amũkĩrai hinya wa kũhunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene thayũ na Ngai mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Ndagarũra meciria manyu, ndagarũra nĩmĩ cianyu,
ndagarũra muonere wanyu wa maũndũ na ndetĩkia kuma rĩu roho wa guoya nĩ wathengio thĩinĩ wanyu, roho wa ũrutani nĩguo kũingĩha, mĩario mĩingĩ nĩ gũthenga, kiugo kĩingĩhe thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namo marima marĩa mothe wenjeirwo nĩ ndagũthikĩra, ithuke ciothe cigĩtwo nĩ ũgũcitagarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. We nĩwe wametire na marĩtwa aya arutwo aku, ũkĩmeta na marĩtwa, ũkĩmamũrĩra marĩtwa macio matũrĩte me ngumo nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ona aya marĩtwa mao nĩ ndamatheria na nĩ ndamamũrĩra marĩtwa mao, ndoiga marĩtagwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Amũkĩrai hinya wa ũtungata, amũkĩrai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa arũaru nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio, na mũrutwo ũrĩa wĩriragĩria ĩra Ngai, niĩ no nyende gũtungata ta Mathayo, niĩ no nyende gũtungata ta Simeoni, niĩ no nyende gũtungata ta James, no nyende gũtungata ta ũrĩa Paulo atungatire, mũtũmwo ũrĩa wokire thutha na akĩgĩa hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mathaithana marĩa ũngĩthaithana, Ngai aromaigua na amahingie. Ngai ũtungata ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mamũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
jega ngaraende tegai ngaraende tiando de kione moya ione gekena kire relia mono Jehovah ngayelire andamu iria siake Yanaga name noga siode no dig Yisodai direngai digi nuegeiteka Matata madakame kie one muaya Ione gekena kire mono Jehovah ngayelire andamu iria Siodena non Jesodai direngai digi nuegeiteka Matata madakame kie one muaya Ione gekena kire relia mono Jehovah ngayelile andamu irio siake Nario naga name nogas Na digi na jana ujilie namu ko joel Ilio siake nengige ke one muaya Iolo nege kena Jehovah ngayelile andamu irio siake Nario naga name noga siodena Na tumu mona nidie mone nenduliku Jesua ke mone lelia ke one moya Iyola nege kena kire lelia mona Jehovah ngayelire Nario naga name noga siodena Naendo tuike monene venyi adike Otunga tere andode ke one muaya Iolo nege kena kire Jehovah ngayelire andamu irio siake Ina menona warumo na waigerero igenya Irika nagawega ke one muaya Iolo nege kena kire relia mono Jehovah ngayelire Nario naga name noga siodena Naro genda nenea Nade na waingea Irika nagawega ke one muaya Iolo nege kena kire relia mono Jehovah ngayelire andamu irio siake Nario naga name noga siodena Nanjana aujilie namo Irio siake nengige ke one muaya Iolo nege kena kire relia mono Jehovah ngayelire Nario naga Nanje swadai direngai Didi nuegeiteka Matata madakame ke one muaya Iolo nege kena kire Jehovah ngayelire Nario naga Na tumu mona nidie mone neneuliku Jesua ke mone lelia ke one muaya Iolo nege kena kire Jehovah ngayelire Nario naga name noga siodena
wendo tuike munene wenyirie wawike utungatire andu othe kĩheo nĩ muoyo iyoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake no amenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake no rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Amen. Hurira Jesu iturufiro wega. Na tuikare thi. Hallelujah. Twiraini ya kaigana. Ke tucokera kuma ya keri tukinye nginya ya gatano na nigetha nao ainithia meharirie ni tondu wa kigoco. Bwana asifiwe sana. Na riri maritwa ma atumwo acio 12 ni maya. Wa mbere nĩ Simeon ũrĩa wetagwo Petro na Andrea mũrũ wa nyina na Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina laini ya gatatũ na Philip na Bartholomayo na Toma na Mathayo ũrĩa mwetia mbia cia igoti na Jakubu wa Alufayo na Thadayo na Simeon uria Mũkanani laini ya kana na Judasi Muisikariota owe uria laini ya gatano ekoiga atiriri andu acio 12 nio Jesu atumire akimatara akimera atiri mutikagwate njira ya guthie kuri andu a ndurire iria ingi na mutigatonye itura o riothe ria Asamaria nikaba muthie kuri mburi iria cia mbari laini ya mugwanja koiga atiri na mugithie ri heanagai uhoro mukiugaga atiri uthamaki wa iguru. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa iguru ugai na hinya tuthome hamwe. Uthamaki wa iguru laini ya kanana makirwo atiriri honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuu na mutumage aria mari na mangu mathere na muingatage daimono ciume muhetwo oro tuhu heanagai. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue haria kanitha uri na nimukanie mutigekire mbia cia dhahabu kana cia fedha kana thendi ndoho-ini cianyu. Ugai ameni. Nike hau mutaroiga ameni. Andu aingi mahinguraga kanitha ni undu wa sadaka. Bwana asifiwe sana.
na andũ makwe hĩ kanitha wĩ mbeca gĩthiri arakahingũrire thikũ igĩrĩ haha thikũ ici na indo ena rĩu nawe ũgagĩthiĩ gũkĩhingũra gaku. Bwana asifiwe sana. No maandĩko maroiga mũtigekĩre mbia cia thahabu kana cia fedha kana thendi ndoho-inĩ cianyu. Nũĩ ndoho nĩ ndũ? Te mũhuko nĩgetha maroiga nĩ mũhuko. Ndoho nĩ ndũ. Nginya na atumia aya akũrũ na athuri aya akũrũ matiũĩ ndoho nĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haya. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Tondũ ingĩhĩtie hurie kĩboko kĩrĩa gĩakwa mũngĩcokia nja ciothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Mwĩtuaga mũtiũĩ no nĩ mũ. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ mwĩtuaga mũtiũĩ. Aitaigwe hau nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Laini ya 10 ĩkoiga ona mũtigekuire burungo ya rũgendo na mũndũ wanyu ndagathiĩ na nguo igĩrĩ kana iratũ kana mũtirima nĩ ũndũ mũruti wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo irio ciake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kwĩrwo honagiai andũ arĩa ndĩrenda ũnyite statement ĩno honagiai andũ arĩa. Hena mwanake wĩ haha thimũ-inĩ yakwa na akoragwo Naikuru abuataga mũno Facebook-inĩ na harĩa arĩ Ngai amũrathime. Anjĩrire Bishop mami witũ arorĩte mĩaka 14. Mĩaka 14 mami e mũrwaru. Na rĩu mami nĩ taregaya. Na nĩ niĩ mũnyinyi gwitũ. No nĩ njũĩ ona ti kũhoya ũkũhoya. Wĩna hinya wa kũhonia mami. Ngĩrigwo mwanake ũcio njĩra atĩ. Kĩambia gwĩciria kana nĩ harĩ maandĩko ta macio tondũ wambaga gũtharũ. Mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ ambaga gwĩka atĩa? Akĩnjĩra wĩna hinya wa kũhonia mami. Na akoragwo Nairobi University mwanake ũcio. Nĩ kana nĩ okire ndĩramwĩrĩte okĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra wĩna hinya mũnene mũno wa kũhonia mami. Nĩ nyingĩraga Facebook, nĩ nyingĩraga YouTube, no ndarũthĩrĩria andũ arĩa othe me hau, we nowe ũkũhonia mami. Ngĩambĩrĩria kũmaka. Alafu ũmenye hĩndĩ ĩyo aroka rĩ, ũhonie mamu wao nĩ ũgũtũkũyanĩte. Nĩũrona ta he handũ mahoya macio mangĩthiĩ. Ndĩmũheaga ũhoro ũrĩa wĩho. Nĩ ũkũraka rĩ? Na mũndũ nĩ oka na wĩtĩkio. Akwĩra niĩ nĩ njũĩ. I know. Akĩnjĩra nĩ ndĩ mwaka wa gatatũ University of Nairobi. Na ndĩrakũhe ũhoro wa last year kĩndũ mweri wa 9 wa 10. No mweri wa 10 wa 11. Akĩnjĩra nĩ ngwetha tigiti nyinũke mũciĩ ũthiĩ mũhoe na mami ũmũhonie. Ngĩigua wĩtĩkio ũcio nĩ wakĩra. Na ngĩigua wĩtĩkio ũcio nĩ waneneha. Ngĩũria Ngai no hote. Na nĩguo ngũimbĩte. Alafu ũgĩcoka kũhĩtũka ũkaigua rwĩmbo waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũkehũgũra ũkona tarĩ kugĩrĩrio ũreka atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai ndagũtigithagĩria. Bwana asifiwe sana. Ngĩthikĩrĩria kana nĩ gwakwa. Ngĩkora rwĩkĩrĩtwo TV-inĩ ya Theophilus. Waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Ngĩcoka na hau. Kanyũmba kena hau. Ngĩra Ngai ndikũimba rĩngĩ. No, ndeithia wĩtĩkio wa mwanake ũyũ ũkinyanĩre. Na tondũ anjĩra nĩ gũkinya arakinya mũciĩ. Ũreke ndahoya na mamu wao Ngai amũhonie. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra Bishop
ithuĩ tũtirĩ mbeca gwitũ, no mami ahona no tũgoka. Ngĩmwĩra ona mũrĩ atongu tondũ mũrahota kũmathia ũthamaki wa Ngai. Mũndũ wothe ũramathia ũthamaki wa Ngai gũtirĩ mũndũ mũthĩni. Mũndũ wothe ugaga Jesu nĩ mwathani gũtirĩ mũndũ mũthĩni, na ndũkanathake na mũndũ ũcio. Niĩ ndabocirwo gũcoka maandĩko-inĩ ndore kana nĩ harĩ handũ maandĩko marĩtie ũhoro ũrĩkũ, tondũ nĩ wega kũrũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩmoĩ na ndanamathoma mũno, no ũhoro ũyũ rĩ ũkire rĩrĩa ngoro yaku ĩ thĩ, ũkire rĩrĩa meciria maku matũkũyanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ndikũreka marakara maya mathũithie riũa, no reke mwanake ũcio agĩkinya na ikuru ũkorwo ũhete kiugo gĩa kũhoya hamwe na mami wao. Sigikinya thaa 9:30 agĩkinya na nĩ ahũrĩra mami wao thimũ akama, mami tũkũhũra video call na mami wĩthambe ũikare wĩ mũtheru. Na mũtumia ũcio agĩgĩka ũrĩa arerwo nĩ mũriũ, gĩthamba oya atĩrĩrĩ, bishop nĩ gũthiĩ areka atĩa, arathiĩ. Ndamenya tũkũhoera thimũ-inĩ. Mũtumia ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ macio no magĩthire wega, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, mahoya ma thimũ-inĩ rĩ na matũkĩonana maitho kwa maitho rĩ nĩ marĩkũ marutaga wĩra narua? Mwathani erogocwo. Ngĩmwĩra mamũreke twĩtĩkie ona ihinda rĩa gũka no rĩgũkinya. Mũtumia ũcio atũrĩte na ndawa, aikarĩte na ndawa mĩaka yake yothe, no ihinda rĩrĩa twahoire, Bwana asifiwe sana, ngĩrũgama na kiugo gĩkĩ Mathayo 10 mũraini wa 8, honagiai andũ arĩa, ngira Ngai ũyũ nĩ mũndũ na nĩ mũrwaru, niĩ ndiũĩ, no gĩkĩ kiugo okorwo nĩ gĩaku, na tondũ nĩ gĩaku na gĩtũrĩte gĩ gĩaku na nĩ gĩtheru, honeria mũtumia ũyũ. Mũtumia gĩikara hingĩte maitho, twambĩrĩrie mahoya. Mwanake amwe, we mami, bishop ndahoyaga mũno, nĩ arĩki? Akiuga rĩu nĩ ndahona. Mwanake akĩmwa, niĩ ndetĩkia, nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ira nĩguo marahũraga thimũ makanjĩra kuma hĩndĩ ĩyo mami wao ndarĩ anyua ndawa nginya cia pressure. Mwathani arogocwo. Ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthondekaga athiĩ kũmũthima akĩmwĩra mũndũ mũgo ũcio thiĩte gwake ndũkanamũtige, akĩmwĩra ti mũndũ mũgo, nĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na maandĩko maya nomo moigĩte Jesu arutire ndaimono, akĩrwo arutaga hinya, arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. No nake akĩmoria atĩrĩrĩ, ndikũrega, ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, nao ariũ anyu rĩ kaĩ macirutaga na hinya wao. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa Ayahudi o rũri, ariũ a Skefa, ithe matiathire makĩrwo nĩ ndaimono Jesu nĩ tũmũĩ, ona Paulo no tũmũ, ithe matiarĩ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai, kaĩ mathiĩte kũruta ndaimono na hinya wao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa kiugo kĩrĩ mũgate witũ wa o mũthenya, na kiugo kĩrĩa twarĩa na twanyua gĩkaruta wĩra ũtũũro-inĩ witũ na gĩkaruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Ngai arorutithia kiugo gĩkĩ gĩake wĩra igũrũ ritũ, nĩgetha thĩno yothe menye na ĩtaũkwo twaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Na tũkĩrwo tũhetwo tũhũ, ndamũhe ũguo, ona inyuĩ heanagai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Honagiai andũ arĩa arwaru. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe twathire kũrĩa Kenyatta National Hospital, na ndiũĩ kana Mwai no aririkane, tũgĩthiĩ wodi ya 8 nĩ twathiĩ kũhoera arwaru kũu. Ngĩerekerio harĩ mũtumia wetagwo Anastasia, no ti ũrĩa ũinĩte. Ngĩmera niĩ ndathikĩrĩria rĩ, ndaigua tũtigakĩre haha.
tutigakire gitanda-inĩ gĩkĩ kĩai twambe tũhoere mũtumia ũyũ. No rĩrĩa twamũhoeire agĩkorwo mami wao niwe wohete mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio, hinya wa kĩgongona gĩake kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩkĩo kĩohete mũirĩtu wake, na twamũhoera nĩohokire, twamũhoera nĩahonire. Nĩguo ndĩreraga Ngai, hinya ũyũ ndũkuĩte na ndũthirĩte. Arĩa marenda kũũhũthĩra matikuĩte na matirĩ na wonje, ũguo nĩmekũũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Hinya ũyũ wanahonania thibitarĩ-inĩ, tũthirũkĩte thibitarĩ ciothe, hinya ũcio ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, ona ndũthire, ona ndwĩkĩte atĩa, ndũthirĩte. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ arogũkinyũkithia ikinya o rĩothe wĩrirĩirie rĩa ũtungata wake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ maku Ngai arwekĩra hinya wa kũhonagia andũ, wa kũhoera andũ makahona, na wa kuohora arĩa othe mohetwo. Mwathani arogocwo mũno. Of late thimũ iria ndĩranyita nyingĩ, andũ mena maruo na andũ mena mathĩna maingĩ, na andũ arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai tigai gũtukania Ngai, nĩgetha tũhote kuohora arĩa me kũrĩa mathĩna-inĩ, arĩa me kũrĩa maruo-inĩ, arĩa me kũrĩa mĩrimũ-inĩ, arĩa me kũrĩa mĩtandĩko-inĩ mĩingĩ. Ngai arotũteithia nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Honagiai andũ arĩa, honagiai andũ arĩa. Ndũkambe kuona mũrimũ wa HIV, ndũkambe kuona mũrimũ wa cancer. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we arĩ mũrwaru ngoro, tiga kũmũthinĩkania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩ we atukanĩirwo, tiga kũmũtukania mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara ũhonio o wa kiugo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara, mũndũ mũrwaru ũrabatara o kĩande tu gĩa kũrĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tiga kũinamia kĩande kĩu gĩaku nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakae gũcuhĩrĩra ho. Menya wĩna ũhoti wa kũhonia ngoro, wĩna ũhoti wa kũhonia nginya meciria. Andũ moĩ mĩrimũ nĩ ĩrĩa andũ maraheo irio na mĩbira, ĩrĩa andũ matarahota kwĩgarũra, ĩrĩa andũ maraheo rĩera. No nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ anake aya, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ airĩtu aya, athuri na atumia, handũ ha kwaga, Bwana asifiwe sana, ha mũndũ kwĩrutũrũra akũhe thĩna wake, mũhoe nake. Ũhoro ũcio wĩke atĩa? Nĩ watuĩka mũhonania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wekĩra ngoro ĩyo, nĩ wekĩra ngoro ĩyo. Hĩndĩ ĩmwe kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo thiru, nĩ ndathire haha TRM, ngĩingĩra kũu Gent. Nĩ kĩo mũndũ agĩthiaga kũrĩa cai, kũnyuĩra cai kũu, nĩ kũrĩ mĩkawa na nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũthiaga kũrutĩrwo kĩ. Ndĩ kũu thĩiniĩ Gent, ngĩthamba moko, ngĩkora mũndũ ũinamĩrire sinki-inĩ, ona ndigwĩciria mweri-inĩ mũthiru, anunuhĩte, akanunuha, thakame ĩkaihũra sinki-inĩ yothe. Kĩũria Ngai rĩu andehe gũkũ nĩkĩ? Ũrenda njĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndona nĩkĩ ũndũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Nĩwe mũndũ nĩ mũndũ. Kiuga nĩ mathĩna make. Ngĩkinya mũrango-inĩ, harĩ ũngĩ nake ũteng'eretio nĩ bata ũrĩa ũtabatabata. Bata ũrĩa ũtekaga atĩa? Na niĩ ndatiga mũndũ haha agĩka atĩa? Ngĩthiĩ kuma kĩnjokia mũrango akĩngũtha haha. No ũrũe? Kei twarie ma, no ũrũe? Mũgambo kĩnja wathiĩ kũ? Ngĩona rĩu ona tũkũgũthwo thithi, ona guoko nĩ gũkune. Ngĩcoka wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ ũgeragia kũrĩra wĩra, no mwene ũhoti akũhete ũhoti ũrute na ndũkae gũthangania. Ngĩthiĩ ngĩũria mũrũ wa ithe witũ ũcio wanunuhaga, brother, nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra niĩ mĩaka yakwa yothe nĩ nunuhaga, ndininaga thikũ inya itanunuhĩte. Ngĩmũria nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Akĩnjĩra nĩ njũĩ kwĩ Ngai, no ndirĩ ndona mũndũ
wa kunjirĩria ingĩ ũrĩa ingĩka na Ngai na mũrimũ ũyũ. Ĩndĩ tũĩ kũu kwa mabata macio matabatabata, ngĩmwĩra nĩ ũgwĩtĩkia ũturie maru haha ngũhoere. Andũ arĩa mathambagia kũu makĩambĩrĩria kuuga na watu wako na sarakasi, watu wako na mabomi. Na harĩ mũirĩtu wanjarĩirie ũru mũno akiuga huyo pastor lazima awe ameangalia jumu ya huyo mzee. Atĩ nĩ kĩratũ ndarora ndona nĩ kĩago. Haya andũ nĩ maragia, Mwathani arogocwo. Na ndũngĩgiria andũ meke atĩa? Mũirĩtu ũcio anjĩrire nĩ kĩratũ ndona, no nĩ kwaria arĩ na kĩratũ gĩtha. No meciria make timo ma. Ngĩhoera mũrũ wa ithe witũ ũcio akĩnjĩra he namba cia thimũ. Ngĩmwĩra namba cia thimũ nĩ ngũkũhe, amba ũhe ciaku. Tũkĩhoya mũno tũrĩ o kũu thĩiniĩ, na ngĩtigĩrĩra nĩ atiga kũnunuha. Mwathani arogocwo. Ngĩtigĩrĩra nĩ atiga kũnunuha. Ti kanitha okĩte, ti fellowship-inĩ twarĩ, no Ngai nĩ agũtwarĩrĩirie na atũma maitho meke atĩa. Wathiĩ kuona wathiĩ kumĩra hagoka mũndũ ũngĩ wĩna bata mũbatabatu agakũgũtha mũrango agagũcokia na thĩ. Tondũ hena wĩra ũrĩa ũrendwo wĩke atĩa. Handũ ha stress nyingĩ na kũgũthagwo na mĩrango rĩ, ndũkindĩrie. Mwathani arogocwo. Handũ ha kũũrĩra wĩra ũyũ ndũrute ũrĩa wagĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ twĩna hinya na wathani. Ndĩrakũhe ũhoro wa ciumia ithatũ itarĩ thiru. Mwathani arogocwo. Na ngĩtĩkia Ngai nĩ ahonia mwanake ũcio. Wanatigania mũndũ mũrwaru ona wanamũima gĩtĩ ngari-inĩ, tondũ ndũngĩhota kũhonia ngoro, ndũngĩhota kũhonia mĩĩrĩ, no nĩ ũhetwo hinya na wathani wa kũhonia andũ arĩa arwaru. Nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũhonia andũ arĩa arwaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Tero cio mũriganĩtie nĩ waigua we, tondũ wonaga mũndũ arwara akora ũkora. Ona aya arĩa ithe witũ aya inyuĩ maũndũ marĩa mũnyonetie no Ngai. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ wĩra haha na Reverend Lecho rũcinĩ tene, tũgĩtũngana na mũthuri na nĩ kũroira ena mũtumia enyitĩte ha, enyitĩte ha, kamwe nyitaga kũrĩrĩa mũkũrũmũ mwenda gũthondeka mũtiĩ nyitaga. Ndĩmũthomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Enyitĩte ha na nĩ thaa 8:30 cio tu, alafu mũtigĩteng'eraga na sura ya kazi. Ngira Reverend Lecho, tũtigatige andũ aya, tũtigatige mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ. Akĩnjĩra nĩguo oiga na ndũgetigĩre, haha hatirĩ mũkora na hatirĩ mũici. Tũgĩkua mũtumia ũcio na mũthuri wake mathiaga harĩa bara gwetha kana nĩ megũkĩona ngari, tondũ nĩ metĩte nĩ ibaya wa kamera ngari ndĩrĩ maguta, na akĩmera ngari ndĩnyuaga ndubia. Andũ arĩa me ngari Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ athiĩte kwao agakora maranyua ndu. Tigai rũtũrĩko. Kĩrĩa wĩna kĩo nĩ gĩa kũgocithia u. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩthiĩ ngĩiga Reverend Lecho, ngĩmoria kliniki mũrathiaga kũ? Kenyatta. Ici kandi ciothe Nyakiega o Kenya. Ngĩkinya kuo ngĩrwo mzee let deposit. Mũthuri wake agĩcoka na thu. Ngĩrigwo Mwathani tarĩ rĩakwa na ndiũĩ, tondũ nginya na deposit no niĩ ndĩrerwo njĩke atĩa. Ndũĩ no kana ũrĩhira nĩ wĩtoro. Mwathani arogocwo. Na mbeca iria ciendagwo no cio ciarĩ mũhuko. Bwana asifiwe sana. Ngĩrora ngĩkora ciĩho. Mũthee akĩnja, unajua wasee nĩ mahumbĩranaga thoni. Niĩ ndirĩ ona kĩ, no nĩ ngũrorire ndona we watũmwo nĩ Ngai. Ngĩmwa mũthee nĩ wangera ngero. Akĩnjĩra tũkĩgĩa kĩrĩko, gaciarwo kahĩ nĩ gĩthirĩ. Nĩ andũ ana gũkũrũgũra matirĩ thĩna. Gagĩciarirwo Wangari, gagĩtwo Lecho Wangari. Rĩu aragio Wangari ni nini huko kwetu na hakuna Wangari. Bwana asifiwe sana. No ntoni ndarĩhĩire rĩ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa, na waigua ũkamenya gĩtũmi.
Ona itwathire kunyua cai ithi urona haha to tugiciarirwo mwathani we uciarirwo mutumia no guthi kunyua cai haleluya no ndimenya na kuria magithire Ngai witu no mwega tondu to kuingirira ningi thomithie jujina ni yako we pereka shu amenya ndocio matire maundu maingi andu aya Kamau Kairo Kamau Muiro aya guku iria-ini matire thina twina hinya wa kuhonia mirimu ta njira ya atiriri ikorwo ni ndatiganirie muthuri ta ucio ni ndahonania ikorwo ni ndatiganirie family tayo ni ndahonania wona undu wothe urabatara ihoya kana utungata menya gitumi kiawo. Bwana asifiwe sana tondu ni uhetwo hinya na wathani tondu ni uhetwo hinya na ki ni uhetwo hinya na ki na kwa njokerwo honagiai andu aria mirimu ni ya mithemba mingi maruo ni ma mithemba mingi mathina ni ma mithemba mingi no wi muhe hinya wa kuhonagia arwaru. Bwana asifiwe sana. Na guku gwake Tiwanji ni kwagire mutumia umwe na kuguo miene yo tugithomithia muno na tukiugiriria muno uhoro wa uruti wa nda. Mutumia ucio akinjira ni ndere ndinayo ni ya Mwarabu na Mwarabu ucio ni aranyingatire na ni ndiraigua ndiririte muno ngwendaga ndute ndeo njoke tuho tondu mwana ona ndioi ngutuagu ngimwira ndukamake nigukuhe ritwa ria mwana waciara kahii yete John Githire Salayu kana uri okwe no John Githire ria mbere na witigire hinya wa rurimi mwiritu ucio ciarire Kamwarabu keru getagwo Githire uguo hata guthii na ku Saudi Arabia utungane na John Githire kani urigagwo kai Githire nake mwathani arogocwo ngimwira woraga ndukona Ngai no guciara gutikagiria wone Ngai. Mwathani arogocwo no guita thakame Ngai ndari ngwataniro akinjuria na wandu aitu ngumera atia ngimera tigana na andu anyu tondu ni honokete mere ira ndiroi no riu ni menyete na riu thutha uyu no nduirwo ingiega gwika uria kwagirire. Mwathani arogocwo na niriritwo ni meguka mweri uyu waigua kana Kamwarabu kamusumari karia ita John Githire we ugakunya mahigo gaki na tondu niguo muriaria mukire tera ucio muriganitie we oki mbegu no Ngai gitumagwo na riera. Mwathani arogocwo gaciariirwo naku Ngai twaro tuteithia muno ainithia mutigiukira tukigoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Rugama nigetha tugoce Ngai. Brother Irungu If
Adina ina kubalalie. Emadukoma Adina ina kubalalie. Emadukoma Aiyo Kwa baranya tuena hina mwela Ende maduri kwa balalie Ende maduri kwa balalie Kai wako ende maduri kwa balalie Emadukoma Madani maduri kwa gasilie Emaduri kwa gasilie Hallelujah Emadukoma Madani maduri kwa teidie Emaduri kwa teidie Emaduri kwa teidie Emadukoma kwa mobe Aya Sagwena vigelegele kwa Yesu Asagiria mkwetu na makofi Ora rohe wega Tugisokera reke ora rohe wega Ora ragai rohe Aya Ita barania moko maku Adago salito liaku Vega na uturi waku Aliakinyegeria ngaku Ita kohoga sane kanu Vega da barania moko maku Adago salito liaku Vega na uturi waku Aliakinyegeria ngaku Ita kohoga sane kanu Vega nenda kuwasa mwanani Tandono wa mojobi Iratione pura e muedure la cuore quella Agendre la piazza e cuore cuore I pure e muedure quella Che mola di manetta dori E da cosa mola ni dono no amono bi Kaya que maonia toque me mueva, el año de los barbaros que inamore ya hombre.
When
wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Mwathani ndirigĩra njikare ndĩmũirigĩra, torĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. Mwathani ndirigĩra njikare ndĩmũirigĩra, torĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. Mwathani ndirigĩra njikare ndĩmũirigĩra, torĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. Mwathani ndirigĩra njikare ndĩmũirigĩra, torĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma. Chakwenda bigera kukai ekoga sabu bamaki yoria baba ekeza emae kama kogania igaga nare ya koruta etekereke alele ezadore tekereka idachagani konyana ario mohode one gode amodiro okire ewandire matigari otua matigari enegana kobati yatuge iduothe one kodeinaga haleluya oria onyenda mona nawe tuderegonaga ugarege
na Jesu akwazoka Eka mama tena mabeno makinyamobia Ekiana ruwa na epo ikinyamobia Ekikolera wende tira na kolera dayo Ekona Jerusalemu Eyoka Eya natia na oga kotale wana kame Yoka koti era Atiera tuyoka toke toka uroke Chakwa na vigaragara kuwaye Haya Ekuigwana matonie Oinakona na maidonie Mwadhani akirie roka Na mwaki na obiriti Nenyesi anasya dhamaki Mwikala bekoraine Shagirie Piga makofi kwa Yesu Haya Kwenda hivi Haya Pole pole Yubaria wiki na oisi Ona tikoragana Kumena mudu na maiga Ona ige nona muku Ekuigwana matonie Nakona na maidonie Mwadhani akirie roka Na mwaki na obiriti Nenyesi anasya dhamaki Mwikala bekoraine Andũ arĩa marĩ naro aingĩ nĩ megarũrĩte Ebi masabithia letolere Na matike sonoka Ekuigwana matonie Nakona na maidonie Mwadhani akirie roka Na mwaki na obiriti Nenyesi anasya dhamaki Mwikala bekoraine Pigia Yesu makofi Andũ arĩa marĩ naro aingĩ nĩ megarũrĩte Masabithia letolere Na matike sonoka Ekuigwana matonie Nakona na maidonie Mwadhani akirie roka Na mwaki na obiriti Nenyesi anasya dhamaki Mwikala bekoraine Haya Haya andũ arĩa thingu na horeri haya nĩhotorere Shagiria Yesu vizuri andũ arĩa thingu na horeri Ni
Thank you. Hey, horera Jesu witũ rũhĩ rwega. Ngai amũrathime mũno. Na ũtungata ũcio wa kĩgoco ũrokinyĩrĩra Ngai. Macegera mothe marĩa wohetwo, Ngai arokuohora. Tondũ rwĩmbo nĩ ruohoraga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mũini witũ wa mweri ũyũ ekuo cũcũ wa Mwangi. Ndĩrenda ũke haha ũine rwĩmbo na Ibra woe mũtumia ũcio kamera wega. Nĩngũkwĩra ũrĩa tũgũcoka twĩke. Mũtihũrĩre mũini witũ rwĩmbo. Rũhĩ. Wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na mũmenye inimetwo nĩ marĩha. Ũyũ wanyu mũramwĩra moko matherithie ũguo. Ndũnge mũkũri wakwa. Bwana asifiwe sana. Kamera ĩyo nĩyoywo wega. Haleluya. Nyina wa Njathoka haha mũinithie tondũ nĩwe wakĩmũtwarĩte. Haleluya. Kiripu ĩyo yoywo wega. Ibra. Na ũmĩoye full. Ũkahaha cũcũ wa Mwangi. Nĩgetha yoeke wega. Ngĩro haha thĩinĩ. Ũkahaha Ibra. Rũgama haha. Kanyina wa Njatha watigwo. Wĩthahĩtie. DJ witũ kuria rwĩmbo rũu wĩna ruo ngwĩciria ndagũtũmĩire. Haya. Woe kiripu ĩyo wega Ibra. Hau nĩ ũkũhota kuoya full range. Okay. Ndĩgũgirio nĩ cuma icio. Nĩ magĩcoka na hau thutha. Nĩ ũguo. Good. Nĩ roima wega harĩ. Coka thutha rĩngĩ cũcũ. Nĩ ũguo. Ajoke thutha. Ikĩkahũra athekerera we. Ate? Cũcũ mũndũ akĩina rwĩmbo nanaganaga kĩgongona-inĩ. Nayo kanyonia ũhoro. Gĩtambaya gĩ sawa. Haya. Rwĩmbo rũu kuria wĩna ruo. Mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ na mũromo ũrĩa mwari nĩ wa rĩũrĩro. Tonyera njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigirio iga nĩ ya rĩũrĩro. Mũthenya wa cira Jesũ akorio nĩ andũ ithuĩ tũtiarathaga na rĩĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩĩtwa rĩaku. Amacokerie amere hinga ici irĩ ndamũĩ marĩtwa manyu mwandĩaga na mĩromo ngoro-inĩ kũraya uma ikũrĩni inyuothe aganu. Mwathani aihũrĩire andũ magomaine mũndũ wothe ohoyaga Mwathani ũyũ na ndaikie watho wake ndatonya igũrũ no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo. Ngoro ya kĩrimũ ikaraga mwago ningĩ riragĩria
kũgocwo nĩ andũ kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Wathani ma Ngai na watho wa Jesũ ikĩũira wa Roho na wanabii nĩ ta nyũmba njake wega nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩkuona rũhuho itingĩmĩenyenya. Rĩu nyina wa Njatha ikara thĩ na ndiramenya nĩ ndũ icio irongererwo tutu rwĩmbo rũu rũhũrwo ũrĩa rumĩte kwa Ndende rũhana rũtekuongererwo anything. Cũcũ wa Mwangi rĩu ndĩrenda ũine wĩ wiki, ũine wĩ wiki na ũrũgame na ũine na ikinya nĩgetha ũcoke ũnjĩre ũkwenda kũina na atumia arĩkũ haha, no acio angĩ moka mekũinĩra mwena ũrĩkũ? Taina wĩ wiki na ũine wega ũrĩa na inyuĩ mũhũre rũhĩa andũ a Ngai. Haya, oe kiripu ya wega Ibra. Sokia rwĩmbo rũu kuria. Mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ na mũromo ũrĩa mwari nĩ wa rĩũrĩro tonyera njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigirio iga nĩ ya rĩũrĩro. Mũthenya wa cira Jesũ akorio nĩ andũ ithuĩ tũtiarathaga na rĩĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩĩtwa rĩaku. Nake amacokerie amere hinga ici ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩĩtwa manyu mwandĩaga na mĩromo ngoro-inĩ kũraya uma ikũrĩni inyuothe aganu. Mwathani aihũrĩire andũ magomaine mũndũ wothe ohoyaga Mwathani ũyũ na ndaikie watho wake ndagatonya igũrũ no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo. Ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago ningĩ ĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Wathani ma Ngai na watho wa Jesũ ikĩũira wa Roho na wanabii nĩ ta nyũmba njake wega nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩkuona rũhuho itingĩmĩenyenya.
Haleluya. Hura ruhiru wega. Rĩu wona andũ aya othe mũthomaga nao. Aya, ndenda ume haha mũine nao. Moyo klipu njega. Ti nguo cioyaga. Video. Nĩ video ũyũ. Ũguo ngoweteire wĩkĩre nguo njerũ rĩ. Haya, nĩ igana marenda kũinithia cũcũ wa Mwangi. Moke haha. Ĩni. Mũtigetigĩre no mũtigakĩmũhatĩke mũno, arabu ndũkanĩrĩre rwĩmbo tarĩ rwaku. Ũhana tarĩ ũrenda kũiguĩka. Matirũĩ. Nĩ makĩrĩe magego, nĩ mekũmenyeka. Ĩni. Atumia aingĩ nĩ ũndũ wa ũiru matingĩhota gũka haha no. Ndũkamakĩona waina rwaku no tũgũka. Ithuĩ tũtigagwĩka ũũru. Haya, cokia rwĩmbo rũu kuria na Ibra woe clip ĩno wega. Tũrũgamĩte wega. Ĩni andũ kanitha mũtirũgame. Na ũrorie video na kũrĩa hanini kũrĩ andũ. Muromo museke nĩguo wa muoyo-inĩ na muromo ũrĩa mwari nĩ warĩ ũrĩro tonyera njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigirio iga nĩ yarĩ ũrĩro. Mũthenya wa cira Jesũ akorio nĩ andũ ithuĩ tũtiarathaga na rĩĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩĩtwa rĩaku. Macokerie amere hinga ici irĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩĩtwa manyu mwandĩaga na mĩromo ngoro-inĩ kũraya uma ikũrĩni inyuothe aganu. Mwathani aihũrĩire andũ magomaine mũndũ wothe ohoyaga Mwathani ũyũ na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo. Ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago ningĩ ĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Mwathani Magai na watho wa Jesũ ningĩ ũira wa Roho na wanabii nĩ ta nyũmba njake wega nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩguo na rũhuho itingĩmĩenyenya. Haleluya. Ithuĩ tũtirathiĩ wega. Nĩrũkĩte wega. Na ndiramenya beats ĩyo ĩroima ha. Ndira understand. Ndibatiĩ gũkorwo ĩ hau ũguo nĩ rũgũcokwo studio. Rũrorwo nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩ. Ndibatiĩ gũkorwo ĩ ho. Mwathani arogocwo. Mũtikĩhũrĩre mũini witũ rũhĩ rwega. Haleluya.
Rĩu clip icio ingĩ nĩ ekũbanga ũrĩa kuoywo. Nĩ hariganĩra ĩmwe no tũtirĩ na ihenya, nĩ ngũmwĩra ĩyo ĩngĩ ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe. Onawe ũngĩthiĩ ũine rwĩmbo wega ũndehere na haha nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka naruo. Sawa sawa. Ũguo mũtigetigĩre, mũndũ athiĩ ethe rwĩmbo rwega nĩ tũkũrũthondeka nĩgetha rũikare wega ũrĩa rwagĩrĩire. Na nĩ ndĩretĩkia tondũ mwĩna iheo na mwĩna thauti no nginya mũina mũkĩendaga na mũtekwenda. Na arĩa mendete kũina na matiraina mũtikuona toro kiumia gĩkĩ, no harĩkia kwandĩka rwĩmbo toro wĩke atĩa. Rĩu ũguo nĩ thĩna waku, nĩ ũkũmenya kana nĩ ũkwenda gũkoma kana ndũkwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ici. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria hinya wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria thayũ wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Rũgama na igũrũ ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, ũnyite maciaro ma mbere ũguo, na arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ kana pay bill number nĩ 41981 41981. Namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 722 470 544. Namba icio ingĩ citũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Namba icio ciothe twĩ nacio na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Nyita sadaka yaku ũguo o ikarĩte ũrũgamĩte no tige kũnoga. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire gũtirĩ mũndũ ũngĩona kĩndũ atathiginĩte. Tũnogaga mũno, tũgaita thigino itũ mũno nĩgetha ũrathime wĩra wa moko maitũ. Nĩyo twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai thigino itũ, amũkĩrai mĩnoga itũ rĩrĩ igongona. Moko maitũ mĩthabibũ ĩrĩa tũgethete nĩyo twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ngai tũrathimĩre magongona marĩa mothe tũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndaria thayũ igũrũ rĩa indo iria andũ aya marutaga na iria marutĩte na iria mekũruta. Ndaria thayũ. Ndaria gũtherema igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute indo citũ. Mũthiĩre agoka ta mũici ũtukũ, akongania arĩa mamwĩhokete, akongania na ti kũhakũra kahakũra, akongania Jesũ nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno na ndagoka ta tene, ndũ nĩ agacenjia mũthiĩre oka ta mũici ũtukũ, akongania arĩa mamwĩhokete,
Niana tiko hakura kahakura Nikugania kogania Paulo tendiari munyariri Wakanitha wa Ngai agicoka akimwitikira Agitua mũrutwo Paulo tendiari munyariri Wakanitha wa Ngai agicoka akimwitikira Agituĩka mũrutwo akongania arĩa mamwĩhokete Akongania na tiko akũra kahakũra Nĩkũngania kũngania ona niĩ rĩu nĩndetĩkĩra Gũtuĩka mũrutwo tondũ mũthenya nĩũkuhĩrĩirie wa gũcoka kwa Jesũ ona niĩ rĩu nĩndetĩkĩra Mũrutwo tondũ mũthenya nĩũkuhĩrĩirie wa gũcoka kwa Jesũ akongania arĩa mamwĩhokete Akongania na tikũhakũra kahakũra Nikugania kogania Paulo tendiari munyariri Wakanitha wa Ngai agicoka akimwitikira Agitua mũrutwo ona niĩ rĩu nĩndetikĩra Agũtuĩka mũrutwo tondũ mũthenya nĩũkuhĩrĩirie wa gũcoka kwa Jesũ akongania arĩa mamwĩhokete Akongania kongania no tikũhakũra kahakũra Nĩkũngania kongania Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku Ngai hinya nĩ waku maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online ona arĩa tũrĩ nao gũkũ kĩgongona-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene thayũ na tha nĩ ciaku Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho amen Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega Pastor Lucy gĩũke nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ ũheage niaku na nĩgetha Ngai akĩmwĩke maũndũ mega kei tũikare thĩ Mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ ahithe ũtungata tondũ nĩ twagaithĩrio ũhoro wa gũkũma ndaimono ũhoro wa mathibitarĩ mahingũrwo moko-inĩ maitũ twagaithĩrio ũthĩnjĩri wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũhithe ũtungata ũcio igũrũ rĩa ndungata ya Ngai tumũra kanua gaku awa mũthingu nĩ twahitha ũtungata ũrĩa warekereria mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ kũigua makaya maitũ ona kĩrĩro gitũ mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ baba nĩ tũgũthaithĩte wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mwathani nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ na nĩ twagũcokeria ngatho thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithaa rĩa ũthĩnjĩri nĩ warekereria ũthĩnjĩri thengio mũthamaki ũrĩ tha nĩ warekereria kuohorwo andũ nĩ mohorwo andũ nĩ mahonio andũ nĩ mahererio mathĩna-inĩ andũ nĩ mahithwo thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ũtungata ũcio twaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha wĩtĩkĩre kũhitha ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ kũrĩa ũrĩ mũtũmaga nĩkuo arĩthiaga ũrĩa ũrĩendaga noguo arĩkaga mũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũmũrĩithie ũmũgitĩre na ũmũmenyerere roho wothe wa revenge gũtiramakania ũkwĩta kĩ
kwita homa kana kwita ki gutiramakania tate gutire revenge thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mumenyerere hamwe na family yake, mumenyerere hamwe na indo ciake, mumenyerere hamwe na kanitha wa uria urekereirie moko-ini make, mumenyerere ona kuria erekeire guthi kuhingura makanitha, ohithe makanitha macio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kei tuikare thi ndagika-ini ino na ithaa riri twambe tuhe teens aitu, tukihe teens aitu makiumira haha mbere aria matugeneire muthenya wa umuthi matari moka ringi kanitha-ini wa Ngai, meharirie nao makorwo makiumira nyumba-ini ya Ngai. Ngai amurathime na amwike wega. Mundu utari waingira kanitha-ini, teens makiingira, mundu utari waingira kanitha ari muthenya wake wa mbere, guoko iguru. Hallelujah. Hurirai Jesu ruhito teens matire maroka. Umira haha mbere muru wa ithe witu. Ngai akurathime ugeithie kanitha. Mundu utari waingira kigongona-ini kia Ngai, guoko iguru. Hallelujah. Hallelujah. Ageni aria matari moka kigongona-ini, hallelujah. Ira kanitha kuria umite na uria witagwo na Ngai ni egugwika wega. Mwathani agocwo amaritwa makwa.